Yes. Crucial documents, especially with the wa Kenya. When you are an adult, a document you get as very crucial. A document is your birth certificate. Passport. Yes. I can do it all. Driver's license. DL. Another very crucial document that everyone needs and requires to have is NHIF. Yes. Kandi yaku yake? Ya sibitari. Ya sibitari yani NHIF. Isi ngiri ni indo cirikanaga riu na lifestyle yaku. Akina ATM card. Na ATM nacio ni ikire ikiro. Ni kuri just an ATM, ni kuri debit card, ni kuri credit card. No nacio no ire ikiro. Kuri gold card. Anga kuringana na uria uhunagia ki? Kuringana na bengi yaku. Uria uhunagia account. Yes. No ni kuri kindu gitagwo identity card. ID. Yes. Neo kĩbandĩ. Kĩbandĩ. Gĩtambulisho. Yes. Na gĩtambulisho ri gĩtagwo ũguo tondũ nĩkĩo kĩu kĩna kutambulisha. Yes. Kĩbandĩ. Ona nĩ kũndũ kũingĩ mũno ũtangĩingĩra ũtarĩ na kĩbandĩ gĩaku. Kũndũ kũingĩ mũno. Ona motungata ma gĩthirikari rĩ ndigũcia no mamũkĩre ũtarĩ na your ID. Akiona ici twagweta ri. Yes. Ndũngĩkona account ya bengi ũtarĩ kĩbandĩ. Nĩguo. The ID is the common denominator. Mũrĩmo nĩ gũgĩkoragwo na kandi andũ mahetwo one number that covers your everything. One number. Ĩmwe ũguo wa present kũruta nginya maũndũ mothe waneka makwagarara watho. Everything in your records. Your medical records. They have one document. And I think that was the brainchild of Huduma number. I think so. Yes. Kore wina document yemwe ndrakua ni indo ke nyingi. Yes. Now because especially with the Huduma centers and what have you kugia kĩbandĩ has become way easier. Thikũ ici kũgĩa kĩbandĩ ona kũreplace kĩbandĩ. Yes. You see, ona nĩraiguire macibũ makĩrwo atĩrĩ andũ arĩa ibandĩ ciĩ mawabici-inĩ ma cibũ rĩ makinye matwarĩrwo kwao mĩciĩ nĩ macibũ. Naigua andũ nĩmatuĩkire rĩu combo ũreherwo kĩbandĩ nĩ cibũ. Teneri maũndũ nĩ macenjirie. Yes. Tene na ti tene ocio rĩ kũgia kĩbandĩ was an ordeal. No kwĩ hĩndĩ kũgĩa kĩbandĩ bũrũri ũyũ kũrarĩ kũritũ mũno. It was a big ordeal. Kĩbandĩ ona nĩ wathamagĩra kwanyu ũkerwo ũkoere Nairobi gwa tataguo atĩ kũu nĩ ciumaga narua. Yes. Tondũ nginya nĩ ũngĩ-applyire ũgĩthiĩ harĩa ũihũrie fomu na ũcoke woywo ciara ũcoke ũgũthe ona mwaka ũtarĩ wona kĩbandĩ. Very true. Yes. Ũrokaga kũrora kana kĩbandĩ nĩ kĩaumire. O hĩndĩ woka gũtirĩ. Yes. It was tiring. No kwarĩ kũritũ. Kĩbandĩ ID. Ona wakinyita ũguo wakiona hata waheo golden handshake. Na gwĩ kũndũ nakuo kwarĩ kũũru. Yes. Nĩ ũngĩathire atĩ ũthiĩ ũkoere kĩbandĩ kuo wĩrwo rudi kwenu. Rudi kwenyu. Wewe ni wa wapi? Kagema. Enda usukulie huko. Huku ni Nairobi. Wewe enda usukulie wapi? Kwenu. Kagema. Kasi kwenyu kuna ofisi ya DC. Kia ilo wa DC kale DO. Kwa DO. Kwa DO ni kuwa bodo wathia. Yes. Kasi ni muka kwa laini. Wewe ni wa-applyite. Wakoria. Na ulisia kitambulisho. Wewe umeandikishwa lini? July last year. Unaitwa nani? Maika Murugami. Ati Muru nini? Murugami. Hiyo ni jina wapi? Huku tu. Hiyo inaonekana. Umesema July last year? Na saa hii tuko mwezi ya ngapi ya 4? Hiyo itabidi ukuje uangalie January next year. Sinakuja January. Imagine. Niwetagĩrĩra kĩbandĩ gweterera pio nginya gĩikaraga ta case ya succession. No nĩ gĩaikaraga kĩbandĩ nginya nĩ wakinya handũ ũkanoga rĩu ũririkanagio nĩ mũciari baga augire ndũkagĩra kĩbandĩ ndiathire ngĩrwo gĩtiũkĩte tacoka okuo ngũgĩtũra thiaga kũrora kĩbandĩ ndauga ũcoke okuo alĩ kĩbandĩ woya rita rĩa mbere rĩ thoguo kana nyũkwa rĩ matiambaga gũkwĩhokera
especially we mũndũ ũtarĩ kĩharĩro rĩ nĩwambaga kũigĩrwo ũkaneo gĩbatarania ũmenye wathiĩ Nairobi gĩkĩ nĩ kĩbandĩ kĩaũ gĩaku gĩkĩ rĩ no gĩtũme ũtĩmĩre kamĩtĩ nĩũĩ kamĩtĩ we nĩũĩ gĩcagi kwĩndĩ kwa ĩno ũcio nĩ atũroka Nairobi no mũhaka ũnyitwo Ajiro Nairobi rĩa mbere rĩ weciria borithi they will arrest you for no reason gĩkĩ ũthiĩ ũige handũ hega kĩngiura gĩkĩ ũkorwo nĩ mũborithi na manama ũtarĩ gĩkĩ we ũkuohwo tũre ũtwarwo kamũkũnji andũ a icagi matioĩ centro hĩndĩ ĩyo moĩ kamũkũnji na muoroto tondũ muoroto ĩ hau country valley ona wakĩonaga mũborithi umĩte na gĩcagi ũgacenjia njĩra tondũ ona na ũkũnyitĩra no reason ndũkanyitwo kĩbandĩ kuona kĩbandĩ na tuonja mbica cia tene cia kĩbandĩ they were horrible andũ aingĩ ũngĩrora mbica iria ciĩ kĩbandĩ-inĩ rĩ gĩtiga rĩu gĩkĩ kĩa rĩu no gĩkĩ kĩa huduma what do you call this huduma center yes they take some nice photographs you look like you colored cia tene rĩ ithuĩ twahana mau niona ndiĩ borithi ahotaga kũmenya atĩa ũcio nĩwe you see one ũkĩoya kĩbandĩ rĩ ũrende wĩ mũmaku ũcoke ũmenũkio wa mbere wĩ mũmaku na wĩ mũkũme ũngĩgakinya ha kũhũrwo mbica ũkamaka makĩria na highly likely rĩ nĩ wĩyagĩtie kĩmondo Yuzi at that age. Yes. Niki kinene ũngĩkorirwo nakĩo. Absolutely. Toto rĩa rĩu ATM iria cia mbere twahetwo ciarĩ na mbica. I'm telling you. This young generation should appreciate the government of the day. He makinya tutacũkĩtie ta bũrũri. He motungata andũ maramũkĩra in a week, in 2 weeks, in a month. Few days. Twetagĩrĩra an entire year. Yes. Ona kwĩndũ waigua ũkĩrwo atĩrĩrĩ. Kũu ndũgathiĩ kuoera cia andũ a rũgongo rũrũ itiumaga citingiuma kwarĩ o ciaca we kũu thĩinĩ kaigua kwerwo atĩrĩrĩ ndũĩ kũratuĩkire gũkũ mũtithuraga kamotho nyanya na bote wani